yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo
gũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ na cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa, aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũ ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra.
koima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na kwirutaniria muno wira-ini wa Ngai nigetha Jesu witu acoka akahe muoyo wa tene na tene. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo nawe ni Mwathani thiini wa mahoya ma rucini, na ngenda gukwira Ngai witu ni muhotani na Ngai witu ni aturirikanite na njira ino na iri ingi. O hari uri aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja mabururi matiganite, andu acio othe me guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakwira wi karibu sana utungata-ini uyu wa Jesu witu nigetha tuthie na mbere no tugi wa Ngai. Tutanaria muno, rekei twambe tuhoe Ngai nigetha Ngai atwitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki. Ngai witu atuhotanire na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru, ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira, we niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tutiri tungihota kwĩkira ona atia, utatwaranite hamwe na ithuĩ na utakoretwo wi Ngai witu. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai, na ndahoya uhe gwitikirika wira-ini waku
kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti itherũ nĩwetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai, na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa mũno mũigua tha, nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church,
aria mari akigongona gya Theophilus TV, Jehova ndukareke hagio no mwoko gwa kigeranio ni tondu we witagwo Ngai. Ni ndanyiha muno, ona ni ndukareke gwe kigeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke gwe kigeranio, ona aria turutaga wira nao ndukareke magwe kigeranio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie, mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira, ndukareke andu aku magwe kigeranio. Ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini, no kamaria cioneki-ini ona iroto-ini. Ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira. Ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ni thengiu we Mulungu uri tha, we Mulungu uri hinya. Ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini iria mari thiini wayo. Wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi, na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia ageni, na ate iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini. Na tondu wi Ngai, ndaguthaitha muriithi mwega, ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru, witikire kirindi giki mwathani, kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria, ni rugendo ruraihu muno muno ruria twihariirie guthii. Ndukareke hagio no mwoko gwa kigerio. Wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria, na tondu ni uguragia, tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani, tutigithukanie na maroho mothe mehithite. Roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu, Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha. Roho wa wara wihithite meri-ini ino itu, Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti, na ni tuherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-ini maku Ngai. We urithagia ngoro cia andu aku, rithia ngoro ici citu. We urithagia miri ya andu aku Ngai, mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku. Ngai, we Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ndanyiha muno mwathani, ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha. Iguirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha mwathani. Iguirira anake aya tha na iritu aya Ngai. Ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku. We Ngai, we Ngai utacenjagia. Wanjira irima ni nyingi iria tukwambata, mikuruko no twiharireirie guikuruka, no miambatira-ini ya kirima. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ati niho aingi megutenderuka magwe, niho aingi mekuma wega-ini waku, na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu, ngari itiganite, na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda. Ngai, tondu wi Ngai tuiguirire tha, ureke tuingire kigongona-ini giaku, ureke tuingire utugi-ini waku. Wanjira aingi ni megukenio ni thahabu na fedha, aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari, no wanjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga, no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke. We wi Ngai muriithi mwega, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaiga moko-ini maku. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai. Ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani. Ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona. Ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini. Ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega, na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu. Jehova, tuhotanire kuri thu cia wira waku, tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku, tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku, tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha, tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi. Ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio, ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024, no Jehova, kigeranio kiria twi thiini wakio tuma tuhituke.
ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai, ndukareke ngwe wira-ini waku Mwathani, ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova, ndukareke andu aya matenderuke magwe, tondu kigeranio ni kigeranie, kigeranio ni kihaririku, no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha, igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu, igwirira mirino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini, we utari hindi ucenjagia no kagaruruka. Ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega, ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kiama, ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gio thingu na gio theru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai, ndi moko-ini maku muriithi mwega, aya me moko-ini maku Jesu kigongona kiama. Waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira, reke andu aya tutuike arata wira-ini waku Mwathani, gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Reke andu aya matuike arata muriithi mwega, muimburirwo na mero maundu maria mari hitho-ini, wa kuigua igue Mwathani, wa kunyita nyite Jehova, wa gukararia tondu na kararia no aingi, ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi. Jehova Ngai kigongona kiama, utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie, no aria megukararia makararie, aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao, tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku, no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare, aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia. Wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene, Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno, ritwa riaku rirotugira. Saitani aria haririirie kuhurunja matiehurunjika, aria haririirie kwananga matikwanangika, no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri, ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai, ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega, ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai. Ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku, tutikugwa kigeranio ona kiriku Mwathani, ni tukuhituka tondu ni ugututeithia, ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia. Wanjira ihinda ni ikinyu andu maingire hema-ini, matonye thiini gatagati, no ni kuri na kigeranio mirango-ini, ni kuri na kigeranio riingiriro-ini. Jehova Ngai igua tha no tuhe uge no menyo, no tuhe utauku waku, utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova, tuhe umenyo wa kiugo giaku, no turekere uhuthu witu, turekere mawaganu maitu, tuthambie no tutherie Ngai wa iguru, ni tondu tutikinyaniretie ithimi, no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. We muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini, ndeiga moko-ini maku, ndeiga moko-ini maku Ngai, ndeiga moko-ini maku muriithi mwega, ndeiga kigongona giki moko-ini maku, ndeiga kanitha waku moko-ini maku. Wanjira wi kigeranio-ini, wanjira twi kigeranio-ini, wanjira andu aku me kigeranio-ini, ni tondu ni urenda kuingiria andu hema-ini, necoke hingo. Ritwa riaku rirotugira, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere, ndongoria riwe Ngai, ndeithia riwe Mwathani, thaitira riwe Ngai, tongoria thuria na atumia na anake na airitu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria riwe Ngai, mathaitire riwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndiramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
tondu wira waku ni mutheru, kiugo giaku ni githeru, njira ciaku ni theru, uhotani waku ni muingi. Ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie cioneki-ini na iroto-ini iria waritie kugerera kiugo-ini giaku, ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nderirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ti itherũ kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩgũtiga ũkombo-inĩ. Wĩ karibu sana kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũhe na wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngwĩraga Ngai angĩtĩkĩria na Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, na Ngai witũ nĩ mũhotani. Kuma harĩa twĩrĩganĩte nawe ndathire ngĩnyitũkio nĩ homa nene, na rĩu ĩkĩrĩ thirathiru, na rĩu ningĩ tũtigĩtũra toro nĩ ũndũ wa homa, no nginya twarahũke. Ona reverend witũ ndĩraigua rĩo nayo homa ĩkũrorwo nĩ mũndũ ũmwe mũciĩ gakoragwo arĩ kamũrigo ga gũteithanio. Onawe wacera ũgoka ũgateithania kawĩra karĩa wakoraga ekuo ũkainũkia kwanyu. Nĩ gateithanagio mũno kahoma, ndimenyaga nĩkĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, mwatũngana na mũndũ mwaria mwatheka, ona wahagi mũndũ agagũtwaria kamũrigo kau. Ngũcia nĩkĩo ĩthiraga narua ũguo, tondũ ĩthiaga ĩgaĩtwo ũguo, otherwise nĩ kĩndũ kĩgayanagwo. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na Sunday nĩndahotire gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũthathaiya Ngai, na twathomire kiugo thĩinĩ
wa Luka 11. Luka 11 niho twathomire, na twathomire o kamũra-inĩ ga gatatũ. Tutiathomire maũndũ maingĩ, nĩ wega kũmwĩra harĩa twathomire. Ici nĩ cikaraga ikĩroragwo, ndũgakorwo ũrerwo wĩna ageni haha nja, nĩ ũkoragwo na ageni, kwĩna nĩ ciaingĩha mũno, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, na Ngai agĩtũteithia mũno, na tondũ nĩ njũĩ tũtioire video, tũtioirwo video, na nĩ wega ndĩmũ-highlight-ire harĩa twakinyirie ũhoro, ũguo ti kĩhunjio kĩngĩcoka gĩcokerwo. Twathomire thĩinĩ wa Luka 11 kũrĩa njatha-inĩ, na twathomire kamũra-inĩ ga gatatũ. Ngĩra tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kiugo kĩroiga tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nĩ kiugo tũĩ ithuothe, na nĩ kiugo ndigwĩciria no gũtuke hihi mũndũ atoigĩte ihoya rĩa Mwathani, kana ũtagereire handũ rĩroigwo. Ngai agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ngĩra kanitha wa Ngai mwaka-inĩ wa 2024, kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ njũĩ mwĩna irio mathitoo manyu, nĩ njũĩ mwĩna irio mĩgũnda-inĩ yanyu, nĩ njũĩ ona nguo cia magarũrĩra merĩ mwĩna cio. No ngĩmera nĩgetha tũtorie mbara ciothe cia Mwathani, nĩ Ngai atũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nacio irio ici igũkorwo arĩ irio mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũririkane kwĩ hĩndĩ twagerera werũ-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera mathĩna-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera maruo-inĩ. Mwaka ũyũ ũgĩthira, nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ nderĩte Ngai atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. No ngĩra kanitha wa Ngai tũgũkorwo ihenya-inĩ, nĩ mwaka wa ihenya. Ta njĩra thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũtengeretie mwaka ũyũ? Ũrarĩ ihenya-inĩ, ndĩrarĩ ihenya-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩkoretwo kĩ ihenya-inĩ, Theophilus Media Limited ĩkoretwo ihenya-inĩ, Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ mekĩre iratũ cia raba, tũratũ tũhũthũ ũkũhota gũteng'era natuo. Nĩ wega nĩ tondũ ndaingĩ rĩu nĩ manyitaga mĩario ĩrĩa ndĩraria. Tene macokaga kuga nĩ aroigĩte ũndũ ũyũ, haya, na nĩ ndaiguĩte ta hagwetwo ũndũ ta ũcio. Rĩu ihinda rĩrĩa andũ nĩ makoragwo me very keen gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria na ũrĩa ndĩroiga, na tondũ nditondoiraga mũno ariũ na ithe witũ, nĩ wega gũthikĩrĩria. Ngĩra kanitha wa Ngai kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩgetha tũtorie mbara ĩrĩa ĩkuo mwaka-inĩ wa 2024 na mahinda marĩa maroka, nĩ irio citũ cia gũtũigana. Na ngĩmera ti cia nda, nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, kiugo gĩa gũgũtongoria mũthenya na ũtukũ, kiugo gĩa gũgũtongoria mahinda na mathaa, tondũ tũratoria nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai.
irio citũ iria tũbatarĩte ngĩra kanitha wa Ngai nĩ kiugo kĩa Mwathani. Jesu Kristo ewerũ-inĩ one mũhũtu agĩkararia Ngai ya nda, agĩkararia Ngai ya irio, tondũ Saitani nĩ eharĩirie kũmũgeria na akĩmũgeria. Rĩrĩa mũhũtu na rĩrĩa thĩna-inĩ akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũrĩe. Nowe Jesu witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra nĩ kwandĩke, na nĩ ũkũnjĩra nĩho maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tondũ Jesu akuĩtire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi atĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩra athuri na atumia na anake na airĩtu, na nĩndamũcokerera o rĩngĩ, irio cia thito nĩ njũĩ mwĩ nacio. Nguona nĩ mũhũrĩte bathi rĩngĩ mũkaiga, tondũ angĩ nĩ kumagara maroka angĩ magĩcokaga. Ona mĩgũnda-inĩ yanyu gũtingĩaga marigũ na gũtingĩaga irio na gũtingĩaga thito yanyu ndĩngĩaga gĩa kũrĩa. No rĩu thito-inĩ ya kĩroho nĩ hũtu. Thito-inĩ ya kĩroho ĩno mũrũ wa Ngai aririe na akiuga ti wega kũgeria Mwathani Ngai waku, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ĩno mũrũ wa Ngai anĩrĩire werũ-inĩ akĩra Saitani to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Hau nĩho tũrĩ. Taũkwo nĩ kiugo kĩrĩa ũkwambĩrĩria rũgendo nakĩo, kũrĩa kũrabatarania security Ngai agakũhe kiugo gĩa security, kũrĩa kũrabatarania ũhonio Ngai agakũhe kiugo kĩa ũhonio o mũthenya o mũthenya, no rutani waguo. O mũthenya ũgatongoragio nĩ irio ciaku cia gũkũigana cia kĩroho, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai woigire tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. No waingĩra thĩinĩ wa Luka akĩra Saitani to mũgate, to ndengũ icio ciaku, to mũcere ũcio waku ũhithĩte, to maguta macio maku ũigĩte, to mĩtu ĩyo ya ngano kana ya mbembe ũigĩte, to mboco icio ciaku ũigĩte. Rĩu harabatarania kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtongorie mĩigua-inĩ, gĩtũtongorie irĩma-inĩ. Kũrabatarania kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtongorie rũgendo-inĩ rũritũ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtoria Saitani. Mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo mwaka-inĩ wa 2024, magongona mothe marutĩtwo ma ndaimono, ariũ na arĩ a ithe witũ matigũtorio nĩ hinya wa mwĩrĩ, tondũ nĩ ndamathia ĩhandĩte. Ndamathia ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Kiugo kĩa Ngai ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ. Tũkĩrutĩra kiugo gĩkĩ ũira tũkiuga wĩra ũrĩa kĩrutaga. Mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranjigua ndũkorie gũgũthiaga atĩa, uga ameni. Na ndũgathondekage ihunjio ciothe no ihunjio to rwĩmbo kukukuku. Ariũ na arĩ ithe witũ na nĩndĩmwĩrĩte na nĩndĩmũrutĩte, to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga, na to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku. Ndũgatuage maũndũ mothe ma kawaida ona arĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ya kuoywo na ũritũ, na nĩguo ndwarire kanitha ngĩmera ciugo cia ũgĩ irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma magathiĩ ma university ma goro mũno, magathiĩ ma college ma goro mũno, makarĩhe ciugo iria mekũigua kuma kwĩ mwarimũ. No ici ciugo tũheanaga tũhũ. Ngĩmera ciugo ici ndĩramũhe tũhũ, ndũrĩ thogora ũkũrĩhĩra,
no nĩ ũkũigua ũrĩa mwene thĩ arenda, ũrĩa mwene igũrũ arenda, ũtarĩ thogora wĩtĩtio. Ũhoro ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Ngwĩciragia ũhoro-inĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki, akĩwandĩka nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, na andũ makĩwaria nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, rũkoragwo arĩ ruo. Akoragwo arĩ ũndũ mũrũrũ ta ũrĩa tũthomete ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũgĩkĩrĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩcama mũno, no kĩaingĩra thĩinĩ wa nda gĩgakũrũrĩra, kĩhana ta ũkĩ kĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ. Ndũkahũthie mũgambo ona ũrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria nonsense. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ, tondũ na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa itherũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũngĩringa mũndũ itherũ cokia ũmwĩra to itherũ ngiuma narĩo, tĩ nĩ wĩhĩtie. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ciugo itarĩ ng'ima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩria andũ ciugo itarĩ na ũguni na itarĩ na ũteithio thĩinĩ wao, tondũ he rũgendo rũnyitĩtwo. Na rũgendo rĩrĩ nĩ tũrenda mabu yaruo. Nyonaga ũgĩikĩrio pini ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ĩgathiĩ ĩgĩkwĩraga, ĩgakwĩra watigia ndagĩka 3. Rĩu thikũ ici na ndũngĩhitha nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũrabatara rũtaranĩrio wega, ariũ na aarĩ witũ. Na nĩ ndanamwĩra o rĩngĩ, ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ rĩrĩrĩka-inĩ. Nĩ rũrabatara andũ gũtarĩrio wega na ciugo itarĩ cia ũnũhi, ciugo ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩme-inĩ citũ na tũgĩciaria, tondũ andũ aya nĩ mathikĩrĩirie ngiuga turn left, turn right, ta pini ĩyo ya Google Map, atĩ watigia ndagĩka 3 ũkinye Theophilus TV kũrĩa Mebre, no ngĩhĩtũka gacĩra-inĩ karĩa ũkũingĩrĩra werwo branch, ĩgakwĩra we nĩ wahĩtũka. Ũkaigua ningĩ ĩgũtigĩtie ndagĩka 3 nĩyongerera 6. No cio nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Naguo ũũgĩ wa Roho Mũtheru rĩ, ariũ na aarĩ witũ rĩ, mũreciria atĩa ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Mũreciria atĩa ũhoro wa wĩra ũyũ wa Ngai? Rũgendo rũrũ mũrũharĩrĩirie atĩa? Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na kanua. Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na nĩ ndaigua, nĩ tũthomete mũno, nĩ tũmenyete. No. Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na nĩ ũndathimaga, nguonaga ngakena. Andũ maratwarana rũgendo mena mĩrigo, me mbara-inĩ, jesi igĩthiĩ mbara, matithiaga makĩranaga I love you, when I saw you, nĩ ngenagio nĩwe, meranaga wake up, mwĩharĩriei. Mũnene wao kamahe direction. Bwana asifiwe sana. Tũita-inĩ nĩ rũgendo nĩ rũtenderũ, njĩra nĩ ndenderũ, no nĩ tũgũtoria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ mũheani o mũthenya irio citũ cia gũtũigana nĩwe ũtũtongoretie rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩra kanitha wa Ngai nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ wega kũgĩaga na kiugo kĩa o mũthenya kĩrĩa gĩgũtongoria mwaka-inĩ wa 2024. Icoka ngĩmera nĩ wega gwathĩka.
tondu kiugo-inĩ gĩkĩ na mbara iria irĩ kuo na ũru ũrĩa ũrĩ kuo ũtũtungĩirio ta matu, aingĩ matigũtoria tondu kĩgeranio-inĩ kĩrĩa andũ marĩ nĩ kĩritũ. No muthi Ngai agonfamĩra Ngai. Rũgendo rũrũ rũrathiĩ rwa mahoya, nĩ kũrĩ me thĩiniĩ mũno mahoya-inĩ maya, na reherwo ũhoro wa mahoya ma mandatory prayers. No kũrĩ maraingĩra makoima, na harĩa metereirwo nĩ ngari cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na ingĩ nĩ cia maũndũ ma gũkũ mũhuro wa Luhya, ingĩ itira symbolize kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Coretwo ikeno, maũndũ ma thĩ itirĩ na ũhoreri wa kĩgongona, itirĩ na kara cia kĩgongona, itirĩ na marangi ma kĩgongona. Ũguo rekei tũthaithe Ngai, tondu angĩ twĩ nja ya ngari na nĩ tũima nja ya mahoya. Ngai tũhotanĩre, ndũkareke nyume nja ya ũtungata, ndũkareke athuri a moime nja ya ũtungata na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũhoro wa wathĩki rekei twathĩkĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingĩ nĩ mekũgwa kĩgeranio gĩkĩ no nyite, na mekũgwa nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno. Aingĩ nĩ mekũgwa na mekũgwa nĩ tondũ wa thahabu na fedha, tondu wa thiki mwena-inĩ wa mbeca ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩu, nĩ anyinyi mũno, nĩ anyinyi mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, hĩtũkai kĩgeranio kĩa finance, hĩtũkai kĩgeranio kĩa indo ici cia mũhuro wa riũa, hĩtũka kĩgeranio kĩa mwĩrĩ ũyũ. Angĩ nĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa finance, no mwĩrĩ ũyũ tũraga wakakanaga ũguo nĩ tondũ wa mawaganu. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Angĩ nĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa finance, no magatongorio nĩ mwĩrĩ. Angĩ magatongorio nĩ mwĩrĩ makagwa kĩgeranio kĩa finance, kĩgeranio gĩkaritũha. Ariũ na arĩ ithe witũ, twarĩkanĩra nawe irio iria tũkwenda tũheo cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai mwaka-inĩ wa 2024 kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Na twatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ndamerire nĩkĩo gĩgũtoria ndamathia ĩrĩa ĩcetetwo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kwandĩke Saitani, nĩ kwandĩke, nĩ kwandĩke. To mũgate wiki ũgĩtũria mũndũ muoyo. Na haha ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Tigai gũkenio nĩ ngari iria ng'emie. Ũgemu wa ngari nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩguo Ngai witũ anjĩra. Na andũ maraingĩra ngari ingĩ tondũ nĩ ng'emie, no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ingĩra ngari ĩrĩa ĩna Ngai mũnene, ngari ĩrĩa ĩna ũhotani, ngari ĩrĩa ĩkuĩte kiugo kĩa Ngai, ngari ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũ wa Ngai. Gatarũ gothe karĩa Jesũ aingĩraga, na gatarũ gothe Jesũ anaingĩra, kuma ng'aragu nĩ yathiraga, kuma thĩna wa makũmbĩ nĩ wathiraga, kuma thĩna wa rũhuho nĩ wathiraga. Huho ingĩ tũtikwehererio nĩ tondũ wa ngari-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. Ariũ na arĩ a ithe witũ, na rĩkorwo mwataũkwo, na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ, na rĩkorwo mwaga gũkua maũndũ mothe na mĩario yothe no kawaida, na rĩkorwo mwaga kũira kana kũnyarara, na rĩkorwo mwaga kũhũthia.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrorete kũingĩra mweri-inĩ wa Januari, ũrĩa ithuĩ twathĩkagĩra mũgambo wa Ngai na tũkaruta a first fruit, tũkaruta maciaro ma mbere ma mwaka ũcio, o ũrĩa Isiraeli rĩekaga. Na angĩkorwo maciaro ma mbere nĩ megũtũma ũgwe kĩgeranio, menyerera. Na angĩkorwo nĩ ũkũruta maciaro ma mbere wathĩkĩre mũgambo wa finance, ũcoke mwĩrĩ wage gwĩtiria maũndũ ma thĩ, menyerera. Ona hatikĩrĩ bata ũngĩkĩrutire. Wathĩki nĩ ũrabatarania mũno na kĩndũ gĩtagwo discipline mwaka-inĩ wa 2024. Na namba 4 ũmenye nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ngai witũ arotũteithia. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Ithuĩ tũtiathomire raini 2 kũrĩa njatha-inĩ, tondũ hau nĩho roho wa Ngai atũhotithirie gũthoma, na tũgĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ agĩtũheire. Na ndingĩthoma raini ya 2 tondũ tũtiathomire. Ona hatiarĩ na mũgendi wa 4 kana wa 5. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkũria Sunday gwathiaga atĩa njatha-inĩ, na tondũ gũtirĩ recording yekirwo atĩ nĩ gĩgũcokerwo, gũtirĩ na thĩna no rĩu kuma thutha ũyũ producers nĩ mekũbanga gũtikagĩa kĩhunjio na kĩmwe kĩrorĩra thĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraroraga thito ya Ngai ũrĩa ĩhana, ngona thito ya Ngai harĩ mũndũ nĩ tũrabatara gwĩtia ũũgĩ. Na tondũ andũ aingĩ tũteng'eragĩra gwĩtia ũtonga, no ndĩmũhe thiri. Twĩtie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũthengete thĩ yothe. Tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, twĩtigĩre Ngai. Wona twetigĩra Ngai na twehoka kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtooria thĩ. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ maretia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Thĩ ndĩrenda andũ maretigĩra Ngai. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa kwaga kwĩhia Ngai. Hinya no torania wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ngari. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ũtonga mũnene. No niĩ Ngai ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa. Tondũ gĩtĩo ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, moko merĩ ma Ngai, guoko kwa ũmotho na kwa ũrĩo, o guoko kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte. Ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra mũno Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra mũno na gũgũtĩĩa mũno, ũtonga ũkũngora harĩa ndĩ. Tondũ twĩrĩtwo twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra, na itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩgakorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Tuheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Irio citũ cia gũtũigana tuiga ikorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kitombe tuheo rwĩmbo nigetha tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ.
mathikĩrĩrie tondũ mekumwĩra mwĩye mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, hena ibuku ngwendaga tũthome o ũguo, hena kiugo kĩa Ngai ngwendaga tũthome na no highlight ya maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũrũgame namo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Thaburi 83 nĩ confirmation ya maũndũ 1, 2, 3 na ngũthomera ũkahora. Mathaa mathira no sawa ndũkamake, no nyende ũrĩthomere yothe nginya verse 18. Thaburi 83 7 or 8 o utumĩtie gĩtige gũikara wĩgwatanĩirie. Nĩtũratwarana? Ngai ndũgatũre ũkirĩte. Mũrungu na wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara, magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte. Atĩ magagĩcirĩra andũ aku aya ũtũire ũhithĩte. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana? Kamũra-inĩ ga kana moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Atĩ moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano. Amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Nĩ maciranĩire ũru na magacirĩra andũ a Ngai ũru, na makagĩa na kĩrĩko kĩa ũru nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ gũcirĩrwo tũcirĩirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tũtirendwo tũtuĩke rũrĩrĩ, nĩgetha ta kĩgongona gĩtikanacoke kũririkanwo orĩ.
mwathani arotuiguĩrĩra tha atĩ amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Maracirana makagĩa na kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa andũ a Ngai, na nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai kana ndungata ya Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 6. A hema cia Edomu na cia Aishumaeli, a Moabi o na Hagari. Bwana asifiwe sana. Icio rĩu nĩ hema tofauti, nĩ ũgũcigua. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ka 7. A Jebali na Amoni na Amaleki, ningĩ Afilisti gwata andũ a Turo. Nĩ wega kũmũhe ũhoro. Laini ya 8. Aashuri onao nĩ megwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Aashuri onao nĩ megwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa ithaithana thĩinĩ wa verse 9. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa wekire Sisera na Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Mwathani Ngai arotũrũĩrĩra kũrĩ ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ugai ameni. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, kũrĩ andũ megũtuĩka o thumu tu, fertilizer ya kũnoria tĩri, materere maingĩhe. Nĩ thĩna waku, nĩ thĩna waku. Ibuku rĩrĩ rona ngĩthoma rĩa Thaburi 83, ndĩrarĩthomire ira rĩothe maita 3. Ndacoka ndatũmirwo nĩ andũ 4 tofauti, na nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11. Makang'ũ mao rĩ, mahananie na Orebu na Zebu. O thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Anene ao othe ũkĩmahananie na Zeba na Salimuna. Anene ao nĩ merwo mahananio na kĩ? Tondũ marenda wĩra ũyũ ndũkanaririkanwo orĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanaririkanwo orĩ. Thĩinĩ wa laini ya 12, nĩo moigire nĩ tiwĩgwatĩre itũũro cia Ngai,
twĩrigĩrie nacio. Nĩo moigire nĩ twĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Itũũro cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩo moigĩte na magaikara thĩ, nĩ tũharaganiei wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ tũharaganiei wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ magirĩtie magongona maitũ magacĩre. Nĩ tũthũkiei itũũro cia Ngai. Ũguo ti andũ marĩ na thithi, ti andũ marĩ na thithi. Nĩo moigire na tũnua twao nĩ twĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩkĩo ũrona indo ona igĩtunyanwo makanitha-inĩ, nĩkĩo ũrona na makanitha magĩtunyanwo, nĩkĩo kuona na mathukuru magĩtunyanwo ma kanitha. Nĩ kiugo kĩrahinga. No nao arĩa marahingia ũrathi ũyũ mũigue mũkĩrarakagwo, mũkĩigua tarĩ kwegekwo mũregekwo, mũigue mũkĩiguaga na njĩra mũkwenda kũigua nayo, mũmenye mwĩthumu wa tĩri. Nĩ kiugo kĩoiga. Bwana asifiwe sana. Itũũro ici mũrenda kwĩrigĩria nacio, ngai ici cianyu mũtarenda ihurunjwo na iharaganio nĩ andũ a Ngai, mũkamenya mwathũkia gĩtũũro kĩa Ngai wa Isiraeli, ngai cianyu itirĩarĩrio, ti ithuĩ tũcininaga hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtiĩhota kũruta karatathi kau, ona mũngĩkaruta mũgate thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Kiugo kĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ kĩa Ngai, mũtiĩhota gũkũnja Ngai ũguo. Amen. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 13. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Tacokera hau rĩngĩ na thauti nene. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14 ĩkoiga ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Ũguo nĩguo ihoya rĩtariĩ. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Nĩ ũratwarana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndakwĩra rũcinĩ rũu gĩatũmwo nĩ andũ na tofauti, na ndatindĩte ngĩgĩthoma ira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 15. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Huho kaingĩ na kaingĩ nĩ itharagia mĩciĩ, nĩ ituangaga mahonge ma mĩtĩ, nĩ itharangagia thitima,
na andũ othe nĩ mamakaga rĩrĩa kwĩ rũhuho. Ona andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, mabũrũri marĩa me huho nene, matiumaga nja tondũ maikaraga marĩa makie nĩ kĩrũhuho kĩu kĩnene kĩa Jehova. Na kũrĩa Ngai arenda kũnina na rũhuho rũu nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai athiaga na akanina, andũ magatigwo mamakĩte tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga titimũrana nao oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Ũguo andũ nĩ kũmakio mamakagio na makaririkanio kwĩ Ngai. Na kũngĩ nyũmba ikagũithio, o Ngai akĩmakia na kĩrũhuho kĩu gĩake kĩnene. Menyaga kĩrũhuho kĩu kĩnene nĩ kĩa Ngai. Amakia andũ na amaririkania arĩ kuo. Amen. Amakia andũ na amaririkania marĩ kuo. Na Ngai ndegũtitimũrana nawe ũrĩa ũreciria. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Rũhuho rũkoragwo rũrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Mbura nene ya mbembe ona sino rĩkoragwo rĩrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Riũa rĩrĩ wonaga nĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na cigagwo thito kũrĩa matu-inĩ. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ thito ya rũhuho. Ngai nĩwe ũĩ rũhuho igĩte thito ĩrĩkũ. O ta ũrĩa ũkoragwo na indo ciaku cia wĩra ũgaciga thito yaku. Okorwo nĩ macembe nĩ ũmaigaga thito yaku. Akorwo nĩ hũma nĩ ũcigaga thito yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo matharaita ma Ngai ma mbara amaigaga thito ciake tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arogocwo na arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Atĩ hau tareke twanĩrĩre ithuothe na mũgambo mũnene, arĩa me wĩra-inĩ na arĩa me mĩciĩ. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Ũguo Ngai nĩ egũtũma mothiũ ma andũ aya maiyũrwo nĩ thoni, na nĩ mekumbũra moige Jesũ nĩ Mwathani, na moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ariũ na ithe witũ rĩa we ũikare hema-inĩ na wathĩkĩre Ngai. Ihuhũkanio ici itirĩ hĩndĩ itegũkinyĩrĩra. Nditimũrano ici itirĩ hĩndĩ itekuoneka, na ti arũme erĩ mararũa, nĩ mũndũrũme ũmwe tu wĩna hinya. Mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe. Niwe ũraharagania arũme arĩa mendaga gũtũũra itũũro-inĩ cia Ngai. Niwe ũraharagania athamaki arĩa meyonaga thĩ tarĩ o nginya ene igũrũ. Nditimũrano ya mũthamaki wa thamaki nĩ nditũ, ndĩtorio na ndĩrĩ yatorio. Ũguo athamaki a thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Anene a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ ngumo gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na tũmwathĩkĩre tondũ tũtiĩhotana na nditimũrano yake. Na ũcokere ibuku rĩu wega kahora
niwe gukorwo kiugo gitu kia muthenya wa umuthi chapter yo yothe no turo waku uringithanie na maundu maria urenda Ngai akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ati tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Andu aria marongoragia mihianano monekaga tari o magacira na tari watongu muno. Andu aria maratunyana migunda na nyumba na ngari monekaga tari o magacire. Hindi ya nditumurano ya kinya meguconorwo muthenya barigici. Hindi ya nditumurano ya kinya aya maracaithia athini a Ngai, aya maracaithia atumia ndigwa na thuria ndigwa na ciana cia ngoriai. Nditimurano ya ruhuho ya kinya no rugukuhutia wimenyerere. Na Ngai areke maitho maku maiyurwo ni thoni muthenya barigici. Wanikwo kuma rucini nginya hwaini warora ngathiti uguo gaconoka. Maitho maku Ngai atume maiyurwo ni thoni. Uturo waku Ngai areke uiyurwo ni thoni. Warora thimu uguo gaconoka tono ritwa riaku rirahituka. Mundu rirari muragani na mutunyani wa migunda ri ni inangwo maguru mothe ni ruhuho. Amen. Iguai mugamba wa Ngai uria utari hindi ugucenjia no uria utari hindi ukugaruruka. Iguai ndumiriri ya Ngai iria rituhagira matu maingi na ikararakira matu maingi tondu ni matiendaga gwitikia kwi Ngai. No irimu no cio ciugaga gutiri Ngai. Mwathani arogocwo. Thiini wa laini ya 17 tathikiriria wega uigue. Guconoka ni maconokete mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Guconoka ni maconoke mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Kiwa rigi wero ni soso wanyu toma ibilisi pepo nyeusi. Kanokero andu manero rigi ni aciari toma pepo ya rangi. Toma pepo ya wici wa saba. Udanganyifu na unyanganyifu. Toma. Andiki moiga toma tari githweri ni Gikuyu. Uro toma fiu. Toma fiu. Muici uyu. Toma fiu muragani uyu. Toma fiu wewe da gutunyana. Cikaro-ini cia Ngai. Uro toma no haragane. Guconoka ni maconoke mature maria maku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Marotoma o gutoma. Rero makirago uguo mageciria na rikorwo githire no akorwo atari giti-ini kiria. Urotoma no haragane. No urotoma o gutoma uria Biblia yugite. Amen. Ni numagerera kiugo kia Ngai niguo ngwiraga. Ugo wiciragia tondu kire hana mahitia. Urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngikugia meciria urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngigutura no kirarakwo urotoma o gutoma. No uthina mbere na gutoma no conoke. Na kiugo turahuthira. Kai tuhuthagira kiugo kia Ngai. To kiugo kia Ngai ni kiega.
na andũ othe nĩ mendete kiugo kĩa Ngai, harĩa gĩatũkũma gĩgatũkũma. Bwana asifiwe sana. Tiguconoka nĩ maconoke, matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matũme o gũtoma. Kũgega nĩ magega, ũgakora mũndũ nĩ agegire na nĩ mũnene, ena thuti na tai, akĩbandĩ kĩa wĩra haha, nĩ agega. Nĩkĩ? Siũ nĩ kũgega, tondũ mũbango ũrĩa ũkũbangĩirwo nĩ watomithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩagwĩtĩtie marũa, asaini marũa maku ma kũinũka, nĩgetha andĩke mwarĩ wa nyina, nĩguo kaunti-inĩ gũthiaga. Watuĩka gavana, ũkamenya nĩ andũ anyu othe maingĩra. Kenya gũtirĩ thĩna, as long as mũndũ wanyu nĩ ahĩtũka, wĩ mũthomu na ũtarĩ mũthomu nĩ ũkuona wĩra. Amen. Gũkũ gwĩtagwo bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Gũconoka nĩ maconoke, matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kũgegio nĩ gũikara ta magega. Gwĩciria nĩ ũrona kĩmũndũ kĩraihu gĩtungu kĩirũ kĩrathiĩ na haha kĩgegu, kana kamũndũ gaceke karaihu kena thuti na tai, no nĩ kagega na digiri ciako ciĩ harĩa, kariu hei PhD ciĩ harĩa, digiri ciĩ haha, ũtongo ũyũ wothe wĩ haha. Gaka kamũndũ nĩko kangegia, gaka kamũndũ nginya gatoĩkaine nĩ athuri a mĩta a nyumba 10. Makagegeara, makarimwo we wiki. Hallelujah. Na rĩrĩa Ngai enda gũkũheithia gĩtĩo, agakũheithia gĩtĩo, magoka magĩkũgeithagia. Kĩrĩndĩ gĩkagega, kaĩ ũrĩa moaine na ũyũ. Ngai arotũteithia. Amen. Na Ngai arogũteithia na akũhotanĩre harĩ thũ ciaku, na Ngai aroreka thũ ciaku iconoke. Kamũraini ga 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova, nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Ũguo nĩguo ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na nĩ ngwĩraga nĩ Ngai mwene thĩ, nĩ Ngai mwene igũrũ. Nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova, nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai waku. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wakĩo. Thũ cia kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thũ cia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na wa Ithĩra na wa Ngari othe matukanĩte nĩ ikũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Thũ ici nĩ ikũmenya, nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Niĩ Ngai, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku no rũĩrĩre andũ aku. Nderire andũ mũthenya wa Sunday, nĩ wega gũtheria kĩgongona, na nĩ wega kũhoera kĩgongona, ũgakĩhata gĩgathũ, nĩho ũrateng'era kũruta indo ciaku, tiga gwĩtĩkĩra kũruta handũ hena gĩko. Nĩ gĩthambio gĩthere, nĩ gĩthambio gĩthere.
Ithuĩ nĩ kũrĩa ngĩtwendaga gũkorwo tũrĩ igũrũ rĩa Jehova. Tũgĩe ngumo gũkĩra Ngai. Gũtingĩhotekeka. Amen. Nĩ wega ngũririkanie. Ndũngĩgĩa ngumo gũkĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndingĩgĩa ngumo gũkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndingĩgĩa igweta gũkĩra kiugo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Leke andũ aya mamenye Mwathani atĩ we wĩtagwo Jehova. Leke thũ ciakwa imenye we wĩtagwo Jehova. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao matuĩka thũ ciakwa nginya cia mũciĩ wakwa, mamenye wĩtagwo Jehova. Na ndũthakagwo nawe. Tũtikuga andũ anyu nĩ makwendete. Ona matikwendagĩra mũtumia waku kana mwana waku ahĩtũka. Tondũ rĩu igeranio irorete kuma. Ndũgecirie atĩ ũkĩrũhia nĩ mwana waku kũ perform wega atĩ your sister nĩ ekũrũhia kana atĩ your cousin, your first, my first cousin, my step sister. Bwana asifiwe sana. Nimetereire ahĩtũke nage gũthiĩ university. No tondũ ũyũ nĩwe Jehova, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũtungataga. Ũyũ wĩtagwo Jehova. O we wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe, mwana waku egũthoma na arĩkie. No nĩ wĩra mwega mũno, wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Agocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũkamake. Nĩ ciũĩ mwana ũcio wĩ itini arahĩtũkire na cietairio no wĩ form 4. Tiga kũmaka kũrĩa matu-inĩ, ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Thũ iria igũkenagĩrĩra cigĩcirie nĩ gũthĩna ũrathĩna, ti ũhana ta ũrahara, ndũhana ta ũrathiĩ wega. Thũ iria ikũrogaga ikũnyitaga igagũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũng'aũke, tigana nao. Reke mamenye atĩ Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Reke mataũkwo Jehova nĩwe ũkũrũagĩrĩra. Atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. We, o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathaithie andũ anyu makwende atĩ kana arata makwende. Tiga gwetha ndũgũ na andũ anyu, etha ndũgũ na Ngai. Etha ndũgũ na Ngai. Niĩ ndiendaga kwendwo nĩ andũ, nyendaga kwendwo nĩ Ngai. Na Ngai na rũrĩa rwa Filipu, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thayũ na ũhotani ũronekana igũrũ ritũ. Ũronekana igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ũronekana igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai ũtũnengerete, arĩa matarĩ ũhinga na ithuĩ na wĩra waku. Arĩa mamenyagĩrĩra wĩra waku na matiragĩrĩra wĩra waku. Matarĩ na ũhinga ngoro, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu mũrũ wa Ngai, ũrahoire arĩa marĩ aku. Ũroiga aya ndinakũhoya marute thĩ ĩno. Ndakũhoya maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ikaria andũ arĩa manyitagĩrĩra, ikaria andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangĩrutwo nĩ andũ aku me moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndorete njetha-inĩ. Na nĩ njũĩ gĩkinya ningĩ thaa thita nĩ ngũkorwo ngiuma kuo. God bless you, God bless you, God bless you.